Thutha wa mbunge ya gĩbũrũri kũhetũkia kwendio gwa gĩcunjĩ kĩa 15% gĩa shares cia kambuni ya Safaricom na cira kwambĩkwo ũgĩtetia wendia ũyũ, igoti inene kũhetũkĩra mũcirithania Lawrence Mugambi nĩ rĩrũgamĩtie wendia ũyũ nginya rĩrĩa rĩkaheana mwerekera mwerũ tarĩki 23 mweri ũyũ. Cira-inĩ ũrĩa ũrambĩkĩtwo nĩ Akenya erĩ kũhetũkĩra wakiri mũtũgĩru Kalonzo Musyoka, Akenya aya maratetia wendia ũyũ makiuga nĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri, na oho makiuga shares ici ibatiĩ kwendio gatagatĩ ga ciringi 70 na 80 mũgarũ na ciringi 34 iria ihetũkĩtio. Igũrũ wa ũguo, Akenya aya marauga mũbango ũyũ nĩ wahenyũkirio mũno na oho kwagarara mawatho matiganĩte.